Kata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na niria kinya ihinda na ithare ria ngukwirite ni tondu ni ngukwirire hau kabere ati muthenya wa umuthi ria kinya ithare ria kere nitugukorwo twina mugeni thiini wa studio na mugeni ria nake etagwo Karwigi no ni egutwira atiriri ritwa riri arutire ku na tondu eguku na ni ngwitikiritie ukorwo kimuria ciuria ciothe iria ungienda na undu wothe ungienda kumenya kuma kuri we ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na egutugeithia acokia twire marito make mothe na acokia twire riri Karwigi no ria kikaniria gutuo no mbere ndaya kuririkania ati ungithie kwa Facebook no utwaririe kuhitukira page itu itagwo Gikuyu Television na no tukene muno atucokie ngatho ningi ungienda gutuma ndumiriri nguhi no utume kuhitukira 0721890311 nie ngetwo Makumbi pilot na ni thiine wa tabarira ya Gukengakenga riu jitikiria nyita mugeni wakwa ugeni nigetha akugeithie wona akugeithia tugicoke tukimumenye na ningi tukiigue wini wake bwana Karwigi wathari arogoco karibu sana kwa Gikuyu TV. Thank you. Na riu ni ndakene tondu waku guka ni tondu hau kabere hanini ni gukoretwo ngira andu ndira mundu mukurino na riu ni ndagikene tondu waku guka ni tondu ciuria ciakwa ciothe ni ugukorwo ugicokia no mbere iyo ri wambe urore kamera yaku haria ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia handu hothe uratwirorera na ngikunyita ugeni nigetha tutwarithanie mwe kwa mwe nginya tabarira ino itwike ya gukinya mwiso. Thank you muno. Riu no twende kumenya tondu kiuria kiu ni kio andu aingi mareyuria Karwigi no Karwigi ni muthuri muhonoku muthuri mohere mehia ni Jesu Karwigi ni mundu umite haria Ruiru handu hetagwo gwetene gwetagwo gwa Gitambaya gwetiga gwetagwo Gitambaya ugitwo Gatongora ugitiga gwetagwo Gatongora theci kuretwo Kamakis hau niho nyumite hau niho njiarirwo niho thomeire na niho njikaraga na kindu gia kumakania ni atiriri waiga haha Ruiru riu haretwo Kamakis na andu aingi hagwetwo Kamakis andu aingi ni mahamenyaga na mokurino no tondu tumenye atiriri kihumo giaku waciarirwo ugikora mucii wa akurino kana niwe ukurite ukaigwa ni nguha kiremba kihumo giakwa ndikoretwo ndi mukurino no ni ndohire kiremba ndagimara ndakoretwo hau mbere ngithomaga thoreki no Ngai akindeithia ningi ngiuma ku ngikora ndi gwa kurino koguo no mwitu uria ndetirwo na ni mukurino gwakwa nie na mutumia wakwa hari ndu ingenda gukorwo ngimenya ni tondu ringi andu mundu agikura ri ni hari kanitha iria uigua aciari aku kana ukoraga family yanyu ri he kanitha iria mari na ringi ngigituika ati riu ni ukuma thiini wa kanitha iyo ri kana ugie na witikio ungi ri ni ukoraga ni kurarituha ndiyo kana we no arituheirwo ni maundu ta macio ni ndiarituheirwo tondu ndatwikire wa kuingira kanitha iyo ndi mugima koguo ndi mugima ndari na itwa rihega ati ruhe undu itangiagarurikire ni mundu ningi nao ni manjitikirire uria ndari tondu no wega gwitikira mwathani na gukorwo na aciari maragwitikira uria uhana koguo mutiagire na bara tutiagire na bara no muthi tutie twagia bara cia kanitha mathiaga thoreki ni ngathi gwa kurino na andu aingi tehaga haha mari ageni yakwa ri ukoraga mundu aimite na kuria Murang'a na kuu Nyahururu na kuu yani icagi-ini na kuu thiini no riu Ruiru ni hakuhi muno na Nairobi no ta tauni-ini no ndumwe na tanjira atiriri ciana nyingi iria ciarererwo matauni-ini ri ukoraga ciraria Githweri no Gikuyu giaku ni kiega Githweri ni ndakiuĩ kiu gia kwaria kisasa no riu hindi ria ndatwikire wa kuneneha ngiamba ngigiteaniria riu ngingira Gikuyu na no nyende gukuria kaundu kangi uria kuria ugikura kuria hindi gwetagwo gwa Gitambaya na ukigimara ri ni tondu kiheo kia wini nikio wina kio nakio gitumite guke guku ri twenda kumenya kana unini ni waku kana ni hari kaundu ka wini kana wini urokire wo hakiremba unini no wakwa ni ndari na kaundu ka wini ni ndaina kuria gathoreki twathia kwa yuthi ugekora ni tuthiete kundu kumakanitha maingi muno kando na kanitha ni ndaina gathukuru koguo ni undu ndainaga no
ngeciria nĩ Ngai narĩ ndĩciragia Ngai na ũhoro wa gospel ndĩciragia mwena ũcio ũngĩ no na kuhĩndĩ ndahonokire rĩ Ngai akĩndehe mwena wa gospel koguo no tuge atĩ wewe mũnini wendete cia gũthũngũtho ndendete cia gũthũngũtho mũno koguo rĩu wekoraga ũkĩina tũrwĩmbo ũraina tũu twa mũthũngũtho nĩndekoraga na nĩndatũĩ tũingĩ tigana harĩa tũriganagĩra na he handũ hangĩ ingĩenda kũmenya kana hihi ũnini no waku nĩ warĩ na kĩheo kĩingĩ tondũ nĩ ũkoraga mũndũ ena kĩheo kĩmwe kana kũrĩ ũngĩ wĩna ihoya igĩrĩ kũrĩ ũngĩ wĩhĩa ithatũ no twende kũmenya kana hihi ũgĩkũra nĩ warĩ na kĩheo kĩngĩ kĩheo nĩ ndarĩ ndathaka mũbira nĩ ndarĩ na kĩngĩ kĩa mwanya mũno ndathakaga ngundi rĩu ngĩgĩũka ũguo ngĩtiganĩria icio ciothe ngĩingĩra wĩini kĩa ngundi nĩ kĩingĩenda kũigua wega mũno kana nĩ ngundi iria tweranaga tharia njata ĩno ũgathomithio baba kwa Jesse kahũa ũgathomithio ngundi ũkauma wĩ boxer kũndũ ũrathiĩ tournament Wirarari mũthenya wa mũthĩ twĩna boxer thĩinĩ wa studio na nĩatigire ndĩciragia kĩũndũ kĩu gĩtiumaga mwĩrĩ asa atĩrĩrĩ tondũ yarĩ game koguo nĩndatiganire na game icio rĩ nĩngiuma kũu kwa boxing koguo rĩu nawe ũngĩgũthwo ndũngĩgũthĩra hau ngĩcokia rĩu reke ngwĩre harĩ defense no hatirĩ kũgũtha kĩndũ ta gĩka nĩ gũcogotha no ngĩgĩkorerwo ona mandĩko nĩ maugĩte wĩgitĩre no wĩgitĩre rĩngĩ gacagaca-inĩ ũkorwo nĩ wagũtha mũndũ kana wĩgitĩre gacagaca-inĩ ũkorwo nĩ ũhoro ũcio nĩ wathira wa mbara no wĩgitĩre na maũndũ mothe no wĩgitĩre na kwaranĩria kana wĩgitĩre na rĩu ũrĩa angĩnyuka hari tena rĩngĩ kwenda tũingĩre nĩ tondũ kuma kũrerwo gũthoma na kũrĩkia mathomo ndũkire wĩinĩte nĩ harĩ ũndũ wambĩirie gwĩka ũtanatuĩka mũini ũndũ ũcio nĩguo ingĩenda tũmenye rĩu ndarĩkia maũndũ mau mothe ndambirie kũhacwo ta andũ arĩa angĩ ngĩambia ngĩingĩra mũjengo ngĩtaruta mĩeri ĩigana ũna rĩu ndauma mũjengo nĩguo ndaingĩra baba ndokire Gukengakenga-inĩ ngĩthiĩ harĩa Gĩthũrai ngĩtuĩka makanga hau koguo Gĩthũrai no makorwo makũĩ mũno Gĩthũrai wandeci no makorwo matanjũĩte ũhĩra gatene no Gĩthũrai arĩa manjũĩ rĩ kũhonoka nĩ kwega tondũ tũmaga box ni ũgathiĩ Gĩthũrai ha stage ndio hetagwo kona mbaya nĩho tũihũragia ngari wathiĩ hau nĩ tũrĩinĩte wega koguo na nginya mũrũgari nĩoka wĩ sawa wirareri njĩtĩkĩria tambe tũhũmũke o hanini tabarĩra ĩtagwo ya Gukengakenga ĩkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Karwigi nĩ kuma kũrĩa mwena wa Rũirũ handũ hetagwo Kamakis na nĩ tũgũikĩria no twacokereria nĩ tũkũigua wĩini wake harĩa wambĩrĩirie na kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie gũtuĩka atĩ tene endaga nyĩmbo cia mũthũngũtho no rĩu nĩ agimara na ahonoka no ahonoka rĩu akĩigua rĩu gũcoka kũina nyĩmbo cia kũgoca niĩ njĩtagwo Makumbi Pilot nĩ tũgũcokereria Kata cia mwanya mwiroreri nĩ twacokereria gakũririkania 0721890311 nĩyo namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra kũndũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nayo gũkũ gwa Gikuyu TV kana ũgĩthiĩ kwa Facebook ũkorwo ũkĩnjarĩria kũhĩtũkĩra Gikuyu television fan page kana ũngĩenda kwaranĩria na niĩ ĩmwe kwa ĩmwe no thiĩ thĩinĩ wa Facebook yakwa the account ĩtagwo Makumbi Pilot kana page ĩtagwo Makumbi Pilot 254 na tũhaha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Karwigi na nĩ anjĩra maũndũ maingĩ mũno itaraoĩ niĩ ndĩronaga o mũkorinũ na nĩkĩo ngwĩraga nĩ nyendaga gũkũrehera aini arĩa mainĩte gũkũ nĩgetha ũkamenya rũgano rwao rũrĩa magereire nĩgetha ũkona atĩ mũndũ agĩkinya hau akinyĩte nĩ wĩra mũnene arutĩirwo nĩ Ngai mũndũ ũgwĩtwo Karwigi reke tũcoke rĩu harĩa nĩwoima wĩ makanga-inĩ ndio noguo ararũa ngundi ta twĩre harĩa ũgũka rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ mũhonoku ndirĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo ndũrĩ mũhonoku nĩho ũgũka kũhonokera no ndathiaga kanitha no ndiarĩ mũhonoku Makumbi nĩguo honoke haya penire kaũndũ mũndũ agĩũka akĩngũrĩra njohi thaa 11 cia rũcinĩ ũndũ ũcio ũkĩndũra mũno nyaga gũthiĩ kanitha to kwarĩ Sunday
ngira ngoro yakwa guthi haria ngona kanitha niho ngoro kania bangite kwa kiremba no ru haria nani ndathire haria njohi yahoteire ndakomire handu gukira ndakorire kanitha ya kurino irugamite hau makinira ho hari kanitha-ini no ndioi no kuga ndaugaire ngodoka ngituika mukurino na ngio hakiremba ona Steve gathi ya guthirira ndi mucii ndio ndina kiremba na gogo kiremba ndaigire ta nyota njohi urakuguciriria bado ndatuite itua tonda ndareganite ona gitumi kia honoke ndenda gutika njohi ndareganite no roho wa njohi ndaiguire riu ni ndaiganira koguo nyota ndiari addicted koguo njohi ndingiathumburire no ru ni undu wa rata mundu ni ekora ngekora ringi mundu ni anjukiririe tene rikunywa riu kaiguo wanywa ndwiruta wira urabatara maundu mangi riu ugekora ni urahatiririka mwena ungi ketiguo na ho uhoro wa rwimbo uharia rugukira na wigua ati rwimbo ru ndiraina ni rwakwa na no hote gutunga rwimbo no hote guthie studio na kurekondi rwimbo rwimbo ngai hindi waheaga uhoro ucio wa kuina cia mwena ucio ngiri ndu ndahonoka ni ndonire andu matigwitikia mundu ni tumui matigwitikia ngai akihe rwimbo rugaga reke nie njage we baba wonekane na rwimbo ru ndaheirwo ti gutunga ni kuheo ndaheirwo ndaruina roinago reke nie njage baba wonekane reke nie njage baba wonekane rwimbo ru ndaheo nyimbo ici ingi no kwira ciereire ngikora ni ndahota kurekondi album 1 ngirekonderwo no anyuke ndigukua na ndatuika wa kurekonderwo yo ngai agiuka okite riu na ndiye kana no uririkane hihi ni mwaka-ini ta uriko ucio ngiri na 10 mwaka wa 2010 209 ndio niguo warekondire rwimbo rwa mbere reke wonekane na tanjira atiriri mundu aingira wini-ini ri hindi ria mundu ari nja ya wini-ri ai kindu kimugucagiriria wini-ini hihi tungiuga we niki kiambite gukuguciriria wini-ini ni ndonaga wini wi sawa muno kuona kuringana ni ndathiaga handu hena ini na ngumo he hindi ndari kundu gwetagwo ikinu gucerera guka na hindi ria ndari ikinu ngumo ni okite hindi ni woinite tene muno na ndiahonokete hindi ria inite rwimbo hau nginyite we baba hinya waku undu ucio ni wanjakire muno na ngiririria gugatuika ta ngumo James Ngumo ngeithika o haria uri ni windi wainaga wega muno na wainaga na mundu gwitwo Solomon Ng'ang'a ni nyendete nyimbo ciao muno na tanjira atiriri haha ni mwaka-ini wa 2009 ni wathie studio ni wathakirwo audio ni wanyike ndathakirwo audio ni wanyike video ugucoka wonio no kuria yo video niho bara yagiukire audio ndathakirwo njega biu kuringana uria wanyike agithakaga no audio ndoirwo ni kazi ni yakwa akinjera tari wiki kogo wewe siririe no guthie tu na mundu na kamera akora ri wiki ro video tari wiki mwaro kama gogo mukaina we no kamera arase no okay na nĩwekaga ũrori kuga ũguo na no nyende ũkorwo ũkĩarĩria mwĩroreri tondũ kwĩna eroreri aingĩ mũno mũndũ aratunga rwĩmbo no akaigua akorĩrĩria hao gĩcagi-inĩ na nĩkoretwo ngĩaria na andũ a mũthemba ta ũcio mũno akorĩrĩria akerwo atĩrĩrĩ ng'ania-rĩ ithe wa kamande-rĩ akĩrwo twaragĩra mathiko gũkũ rĩu agĩthiĩ agakĩoerwo gĩthemba ta kĩu tarĩria mũndũ ũcio ũrenda gũtunga nĩ atĩa angĩka nĩgetha ndakaingĩre mũtego-inĩ ta ũcio mundu urenda gutunga nyimbo mwini obviously na kindu kiega no ko winite kindu kiega pio wi mwini no ri hokagira thina ugithi he mundu oko ni producer wa audio gakora producer wa audio doi no ne aranda guringi gugucika bia ciaku uthie kwi mundu wa video doi oi kuya he utiganu wa kuya hiki na he utiganu wa kuya nyimbo mo ni maundu meri matiganite Mogo ni wega ukoririria mundu ndungiaga mundu umwe kana eri manaina ungimoririria gani maguguteithia na tatwiria atiriri thutha wa gukirutirwo video njuru video ya mbere ri ni ukoina ringi kana ugukua ngoro ukire hau kate ndarutirwo video ya mbere ri wathi kwendia audio ni rendia no mundu ona video akura he ino no nyihirio theri akarigwo ni kio theri ringi riu egio kogu ekitujuraga ngoro muno ngiamba ngihorera wini
Na rĩu gucoka wĩine ingĩ ihinda rĩrĩkũ kana waikaria mĩaka igana? Niguo ngikara mĩaka 3. Mĩaka 3 ngina single track. Ngina single. Single yetagwo tiga kunegena ndaina ya kisasa. Ndaina single iyo yetagwo tiga kunegena no twamenyanire na Solomon Ng'ang'a akĩnjoera. Na njoera nĩ ekire wega. Thengio mũno. Na kwa ihinda rĩrĩ no uge urutĩte nyĩmbo ta cigana? Nyĩmbo nĩ ndutĩte nyĩmbo kĩndũ 20. Koguo nĩ wacokire thutha wa kũruta single ĩyo nĩ warutire nyĩmbo ingĩ? Ndarutire nyĩmbo, nĩ ndaihũririe single ĩyo ngĩmĩihũria ya album. Ũkĩihũria ya album. Na ũkona rĩu wĩini nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ wega, ti ta ĩrĩa ya mbere ya kũragĩte ngoro? Ti ta ĩrĩa ya mbere ya njũragĩte ngoro. Koguo Ngai nĩ ekire ũndũ. Ngai nĩ ekire ũndũ, ĩrĩa ya njũragĩte ngoro ĩrĩa akĩhe no ĩkĩhega platform. Na no akĩaria ũhoro wa challenges icio wakoranire nacio nĩ icio cia mbere cia kwerwo video njũru, no nyende ũtũtarĩrie ũmwe wa wega ũmwe woneire gũkorwo wĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani? Mawega nĩ maingĩ ona ti ũmwe. Ngari ndwarithagia yumĩte rwĩmbo-inĩ. Maũndũ maingĩ mũno nyũmba njikaraga yumĩte rwĩmbo-inĩ. Itĩo hetwo ciumĩte rwĩmbo-inĩ. Okay, no tũreke ndige kuga nĩ rwĩmbo-inĩ nĩ kwĩhoka Ngai agatũmĩra rwĩmbo. Thengio mũno. Ũngĩhoka Ngai no ahũthĩre taranda ĩyo yaku ũkoragwo nayo ĩgũcenjeria mũtũrĩre no thiĩ level ĩngĩ ya mũtũrĩre. Niĩ njĩtagwo Makumbi Pilot, nayo tabarĩra ĩtagwo Gukengakenga, ĩkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ũngĩnjĩtĩkĩria no twambe tũhũmũke o rĩngĩ nĩgetha tũgĩcokereria tũke rĩu gũtiriha tabarĩra ya ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo. Niĩ njĩtagwo Makumbi Pilot. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ na ngakena mũno na ngacokia ngatho nĩ tondũ waku ũrathiĩ na mbere gũkenerera tabarĩra ĩno na gũgĩkenerera ciugo iria mũgeni wakwa arakwĩra, nĩ tondũ ũraigua athiĩte Ngai akĩmũcenjagĩria mũtũrĩre na rĩu nĩ ũthiĩte na mbere ũgĩtĩkanagia nani ũrĩa ngwĩraga atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩambagia na igũrũ, kĩndũ gĩothe kĩega kĩambagia na thĩ gĩgathiĩ kĩambatĩrĩte kahora kahora. Koguo nĩ ũraigua mũtũrĩre wake ũthiĩte ũgĩcenjagia. Nĩ angĩendire kũragwo ngoro, nĩ angĩoragirwo ngoro nĩ album ya mbere nĩ kwerwo video ũru, no agĩikaranga thutha wa mĩaka 3 akiuga atĩrĩrĩ nĩ kaba kũgeria rĩngĩ, na ageria rĩngĩ akĩruta rwĩmbo rwega na agĩteithĩrĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Solomon Ng'ang'a. Koguo onawe wanaruta rwĩmbo rũmwe no gakua ngoro, nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkĩra na kuga atĩrĩrĩ ndigũkua ngoro, nĩ ngũgeria rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ o nginya ngakinyanĩra. Na rĩu tũgĩthiĩ gũtiriha no nyende gũkĩmũria kĩũria gĩakwa kĩa mũico mũndũ gwĩtwo Karwigi. Twerekeire gũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya ũmũthĩ na nĩ njũĩ wĩ macambĩki maingĩ mũno makũĩ kuma hĩndĩ ĩyo wainire 2009 nginya thaa ici wĩna macambĩki maingĩ mũno, na rĩu ningĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gikuyu TV nĩ wongerera macambĩki. Andũ acio rĩ no nyende ũkorwo ũkĩmarĩria kwa ndagĩka ĩmwe. Macambĩki makwa no ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũnyitĩrĩra ũguo mũnyitĩrĩire hamwe ona station ya Gikuyu TV tondũ nĩ mũnyitĩrĩire na ũnyitĩrĩrie wa mwanya mũno. Thengio mũno. Na ngũigua thabarĩ yaku nene mũno wĩini-inĩ. Thabarĩ yakwa nĩ na andũ aingĩ nĩ mahonagio mangũ no makariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho, andũ nĩ mekagĩrwo wega no makariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho. Hihi we ndũrĩ wakira ũguo kaiga anga nĩ ngwĩta andũ tũcokie ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai anjĩkĩte? Ndaneta andũ ona no bangĩte gwĩta andũ tondũ ũrĩa niĩ njĩtĩkĩtie maũndũ mothe Ngai mbere, tondũ maũndũ mothe ũngĩrekereria Ngai, Ngai nĩwe ũgũtwaraga. Okay, he ũndũ twĩkaga tũkenda gwĩtongoria na meciria maitũ, nake Ngai nĩ kweherera eheragĩrĩra. No hĩndĩ ĩrĩa Ngai agũtongoria, Ngai nĩ agũtongoragia na mũtongoreria wa mwanya ũtarĩ watongorio nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩu waiga ũbangĩte kũrugũria rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo Eheria Ihiga. Ngwĩciria nĩ mũrũthakĩte mũno no ndĩruonaga. Rwĩmbo rwĩtagwo Eheria Ihiga harĩa Kamakis, nĩ harĩ kanitha wĩtagwo Deliverance
wa Pastor Gunyi o hau gatongora ha mai utana kinya gatongora ha sifu he ha mai hau umete na we bypass ikoroke nginya handu hetagwo green spot wigire gacira kau nukuona kanitha wa deliverance hau mitata magana meri ni gukora kanitha wi hau wa deliverance nuko gakorwo gicokeria ngai ngatho ni mweri cigana ni mweri 17 koguo ni kibere kiroka okay koguo ni kanitha wa deliverance haya kamakis wewe no atwita ndio masabiki makwa mothe ona ndio igutiro ho thengio muno nigetha okay nginya masabiki maku magikuone ndoka na andu akamakis ni ndirega gucera na hau ugoka hau ni hahe kindu kingi kiria ndaye murata wakwa ujitaga na hau na etagwo Sam akoragwo na garage hau uguo garage nene muno engethanire na haria na hau kamakis na gwiciara tugakiona na hindi yo na tukirigireria kwi mundu roria nyimbo ici ciaku Karwigi tungicionako nyimbo ciakwa ni cionekaga YouTube ungithie YouTube yaku uhingure page ya Peter Karwigi ni ukuona Peter Karwigi ni ukuona nyimbo ciakwa ku ciothe nyimbo makiria ma 10 ni gucionako na riu he mundu wi kuraihu na ringi ndangigukinyira na no ende ona gukwariria no ende ona gukwira kaundu he mundu wateithia tondu ni njui hari andu aingi muno wateithia na andu ucio mundu ucio no ende ringi gucokeria ngatho na njira ya gukwariria na thimu hihi he namba ungituteithia nayo ni ndi namba yakwa na namba yakwa ni huthu muno ni 0718 9054 cokera ringi 0718 Girikeda na 54 iri namba huthu muno ni 0718 ona ni ndamenyita na mutwe 9054 iyo ndio konyita bege muno Karwigi ni ndakena wacoka kuria kamakis gutugeithanirie muno ngugeithania muno omere kuri tumendete muno ngugeithania muno na ngacokia ngatho ni Gikuyu TV ni undu wa kunyonera kanya gaka kuhe kanya au gakwariria andu niguo ngai wa moyo murathime na muthere tukirikia biu nyongererwo second 30 tukigeithia andu eri ngugeithia mutumia wakwa etagwo Wanjiru hau kamakis ngugeithia mami etagwo Wanjiru hau kamakis na andu othe wakere ndio kana ni ungia heane pore kwa o hau neighbor yakwa hena mwiretu tutigete etagwo Siro bani na amwaura ningia mahe family yakwa ningia mahe pore othe ni undu wa gutigwo ni Siro araonire accident na ha na ithuĩ tukimahe pole kwa mwamukire pole citukuma goko gwa Gikuyu TV thengio muno mundu gwitwa Karwigi tuonane muthenya wa Sunday thengio mwiroreri twendete wa Gikuyu TV ni tondu guo atwirorera Ngai wa moyo arokurathima ngirora mwena uri ungi mundu gwitwo Joseph Irungo na mundu ugwitwo Eriko Muturi maranjira ati ni ihinda riu ria kweherera mundu gwitwo DJ Afro akorwo akiingira mitambo-ini nie tukugia kariko nawe ati guku tugacemania nawe ringi o muthenya wa Sunday cie hara thaa 3 thiini wa tabarĩra ĩngĩ ya Gukengakenga nie ngetwo Makumbi Pilot ugie na miaraho miega ni tukwendete thank you muno